Bola Ahmed Tinubu, mũteti wa ihinda iraya wĩna ũkũrũ wa mĩaka 70, ũrĩa ũkuruhanĩtio na ũtongoria wa kwarahũra mũciĩ mũnene wa Lagos rĩrĩa arĩ ngavana, na akĩũtua wa kĩrĩu, ũkĩgwatĩra igweta Afrika na thĩ handũ yarũma, nĩwe ũkindĩrĩtwo ta mũhotani wa gĩthurano gĩa president bũrũri-inĩ wa Nigeria, kĩrĩa kĩrarĩ na ũcindani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, na rĩu ekuoerera kuma kũrĩ Mohamed Buhari. Tinubu Bola Ahmed of the APC, having satisfied the requirements of the law, is hereby declared the winner and is returned elected. Tinubu ũrĩa ũranyitagwo mbaru nĩ kĩama kĩrĩa kĩrathana arahotanire na kura mirioni 8.8 na araumĩtwo thutha nĩ ũmwe wa andũ arĩa atongu mũno bũrũri-inĩ wa Nigeria Atiku Abubakar ũrĩa ũrarĩ na kura mirioni 6.9. Peter Obi ũrĩa ũragucagĩrĩria andũ ethĩ kwa ũingĩ mĩcemanio-inĩ yake ya kambĩini ararĩkirie kĩhĩtahĩtano gĩkĩ na kura mirioni 6.1. Ica-inĩ ikuhĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩthurano kĩrĩa gĩkoretwo na andũ arĩa anini mũno arĩa meyumĩrĩtie gũtua matua ma atongoria ao, kuona gatagatĩ ka aikia kura mirioni 90 arĩa meyandĩkithĩtie no mirioni 30 marathuranire. Nĩ maumĩrĩra matetetio nĩ ciama iria cirahũranagĩra gĩturwa gĩa president cikiuga kũrarĩ na mĩbango mĩingĩ ya gũthoga gĩthurano gĩkĩ. Ona kũrĩ o ũguo ikundi imwe cia gũthũrima gĩthurano cigĩtongorio nĩ ũjumbe wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ũrĩa ũratongoragio nĩ President Uhuru Kenyatta cikindĩrĩte maumĩrĩra maya na cirenda mũndũ ũrĩa ũtaiganĩire agethe kĩhoto igoti-inĩ. There were postponements of elections in some polling units in Lagos, Imo, Bayelsa, Rivers, and Edo states due to electoral violence or logistical challenges. Tinubu aroerera ũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũrĩ andũ arĩa aingĩ mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika rĩrĩ ũgũmĩirwo nĩ wagagu ũrĩa ũtuthũrĩtwo nĩ tharĩkĩra cia itoi cia Boko Haram, ũhagũku wa ũgitĩri mĩciĩ-inĩ mĩnene ũrĩa ũcũngĩrĩirie kuongerereka kwa njũragano na ũnyitani mĩgwate, ngucanio cia arĩmi na arĩithi, wagi wa mbeca makĩria kuma bũrũri ũyũ wambĩrĩrie kũhũthĩra mbeca njerũ, ũndũ ũmwe na ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.